amutinetie gigo nake agecuria mudurume umwe kuraga mwendo wake na thutho cio kuita itura ini ria demu umwe na wa umande la ekipe ya irathero Mudhuri umwe guthina mbere kuhonia nguraro thibitari ini ya Theka thini wa kaunti ya Kiambu thutha wa kuhahamwo kimwiri na gucoka kurengwo ciĩga ciake cia thiri Nakajo ya magavana kuga motungata kaunti ini mahota kurugama thutha wa mbunge kuhuruka matarĩrio ũrĩa ciringi bilioni 9 cia kaunti kugayanio